Kurumirira itua ria thirikari ya Tanzania ria kuhurira ngengere mahiu marithi akajiado thutha wa makwirikana ni maingirire bururi-ini ucio mugaru na watho, ikundi na honge itiganite ni ithiete na mbere kumenereria itua riu. Kuringana na kanju ya endia mahiu guuku bururi-ini, itua riu ria kwendia mahiu makiria ma 1,300 undu umwe na gucinwo gwa tucui makiria ya 6,000 ni igutha inene hari wiguano wa mabururi maya meri. By Tanzanian government auctioning 1,305 cows simply because they have crossed the border is against the spirit of good neighborhood, regional cohesion and integration. That was an act that has no place in the current global world. Kanju ĩno rĩu nĩ ĩrutĩte mũkana wa thikũ 21 kũrĩ thirikari ya bũrũri wa Kenya yaranirie na thirikari ya Tanzania gwetha kihonia kĩa ndugamano ĩrĩa ĩkoretwo ho, kwaga ũguo matacukie makinya ma kĩwatho. Cabinet Secretary for Internal Security, Foreign Affairs and Inspector General of Police to take action on all these issues raised in 21 days, failure to which will mobilize the communities from Kajiado, Laikipia, Samburu and Baringo to sue the government. Okaidinio kau thirikari nĩ ĩranĩire nĩ gũgakorwo na kĩgomano kĩa arũgamĩrĩri a mabũrũri maya merĩ mũthia-inĩ wa mweri gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo kuo. Ndeto ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wonjoria Chris Kipto. So some of the issues that have come up the other day on the issues of, for instance, livestock and the issue of poultry, they are new, but we are going to pick them up. I am aware also that my colleagues in government are addressing that administratively through the Ministry of Foreign Affairs and even Ministry of Livestock. So please, let's not read too much on this. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa Minister wa maũndũ ma nanja Amina Mohamed kwandĩkĩra thirikari ya Tanzania gĩteta kumana na ciĩko cia ica ikuhĩ iria itũngĩtio onjoria na arĩithi kuma gũkũ bũrũri-inĩ marĩ bũrũri-inĩ ũcio. Ona kuri uguo, Amina nĩ augĩte thirikari ndĩkwĩrĩhĩria kana gwĩkĩrĩra mĩkana onjoria kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania. Gĩko kĩa mbere kĩarĩ gũcinwo gwa tũcui 6,400 tũkĩrĩkana twarĩ na kĩhuruto, na thikũ nini thutha ũcio ng'ombe makĩria ya 1,300 marĩithi kuma kaunti ya Kajiado makihurirwo ngengere na njĩra ĩrĩ na kĩriga gũkĩrĩkana marĩ bũrũri-inĩ ũcio mũgarũ na watho.